Ino nio mbica gutungaga rira wa kwiriria kihingo cukuru-ini wa St John's kaunti-ini ya Naikuru. Ingi wa arutwo no kunderu wa irathi ugikuhe mbica ya Muhatikano uri wiyumiragia mathomo magithi na mbere. Githima kiri arutwo 1672 matahaga ugi. Kirathi gia gatano kiri arutwo 142 othe meterire kunyotorwo nyota wa githomo na kumiriria guikara arutwo ana o giti kumana na wagi wa irathi njiganu. Na riu kirathi kiu na guthomithia mwarimu umwe guthomithia ugakora uri undu muritu muno ni tondu irathi ni nyinyi ona indo ta cioro ni nyinyi muno. Cukuru-ini uyu uri uhuthagira irathi 18 ndurumirirwo tu no thina wa irathi indi ona mithiire ya kahinda no mabangire raini na riria ngengere yarira arutwo amwe magekora magicoka irathi matonete mweke wa guthi kahinda. Break time ikifika wakati wanaenda kwa hizo vio ni kupanga laini kung'ang'ania, na kuna wengine hata wanashindwa hata wanashimalizia hacha wakiwa kwa laini. Riu kurumirira mihenge eno ya githomo maabitha ugima wa mwiri kaunti-ini ya Naikuru kugerera marua maria maneanite cukuru-ini uyu ni marutite mukana wa thikũ 21 cukuru uyu gukorwo wagia na kihonia gia thina uyu ndeto iria ingiritie maya ciari oro hamwe na arutani. I received the notice on 8th. I informed the parents during the AGM and most of the stakeholders were there. Yesterday I saw some people coming in. The metro group, they are willing to assist us. I had some people coming in to say that if they will start, they will assist us. The parents are willing if we get some assistance. Ona kuri uguo munene wa githomo kaunti-ini ya Naikuru William Sugut arauga ni mambikite miario na ruhonge rwa ugima wa mwiri cukuru uyu ndukahingwo. Riu no tukihoe andu aria othe marahucika county government, our member of parliament, our MCA na aria othe marahucika na cukuru ino ya St John moke hamwe matuteithiririe. Tunahofia tutashindwa watoto wetu tutawapeleka wapi, maana ni performing school. Gatagati-ini ka mitaratara na mawatho ruhonge-ini rwa githomo ni gukinyaniria miikarire miega ya arutwo othe indi kiehani ati cukuru imwe ituraga ithinikanitio mathina-ini maria mahatikaga mathomo maitho-ini ma atongoria yao. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Julius Karithi wa Munene.